First Lady wa kaunti ya Murang'a Jane Wairia atinda thukuru-inĩ wa mũthingi wa Magic Boko gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa kũrĩa kuma na arutwo a thukuru ithathatũ cia mũthingi kũrĩa mathomithirio bata wa kũiga ũtheru hĩndĩ ya kahinda kao ka mweri. Na ũrĩa mũndũ akinya hĩndĩ ĩyo ya menstruation ũrĩa agĩrĩirwo gũkorwo mũtheru, ũkahũra nguo ciaku cia thĩinĩ, ũgethamba wega, ukahũthĩra kĩrĩa kĩagĩrĩirwo kũhũthĩra gĩtagwo sanitary pads. Marĩa meyumĩririe nĩ atĩ ciĩko cia arutwo a thukuru kuohanda kaunti-inĩ ĩno nĩ ciongererekete na njĩra nene. Itũ nĩ megũteithĩka na rĩu nĩ tũkũmenya tamu ĩno nĩ megũthoma matarĩ na guoya, ona gũtĩra nĩ gũkũnyihanyiha nĩ tondũ nĩ tũiguĩtwo kĩrĩro gitũ nĩ county government na nĩ matũreheire sanitary towels icio nĩgetha airĩtu aitũ mahote gũthoma na absenteeism ihũthahũthe. Mwana wa mĩaka 10, mwana wa mĩaka 12, kairĩtu ka mĩaka 13 atĩ nĩ karoka matanĩte kũheo mwana. Ũcio nĩ ũhoro wa kumakania mũno. Nakuo kaunti-inĩ ya Laikipia mambura ta maya matongoririo nĩ First Lady Maria Beneka na matabanĩirio thukuru-inĩ wa mũthingi wa Likie mwena wa Nanyuki. Tuma encourage marore hygiene yao na matigakorwo atĩ nĩ maraconoka gũka cukuru tondũ matirĩ na nguo cia thĩinĩ kana matirĩ na sanitary towels cia kũhũthĩra hĩndĩ ĩrĩa mena menstruation na hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ through this puberty. So tutashirikiana kwa karibu na walimu na mashule na washikadau wengine wote hata kwa children's home tuweze kuangalia hiyo program ya kuhakikisha ya kuwa mambo ya usafi ya mtu binafsi mwenyewe na pia na mazingira inazingatiwa kwa karibu. No julie thirikari metekire kunyitana na andu aria angi othe a wendi mwega aria mena uhoti ucio wa guteithĩrĩria tondu kuga ati ĩno nĩ program ya thirikari na ndirakinyira bothe nĩ horo wa mahitia muno. Rĩrĩa mwana wa mũirĩtu ambia kuona kahinda gake ka mweri rĩngĩ na rĩngĩ nĩ akoragwo thoni mũno, ũndũ ũrĩa ũtũmaga age mũndũ angĩra ũrĩa araigua kana kũria ũrĩa angĩgacĩrithia ũtheru wake, ũndũ ũrĩa ũtũmaga amwe maikare na gĩko. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.